Gihoka ne ukiririo wega na muthenya wa kuthiete na mbere gukorwo uri mwagiriru makirio mothe ari mweri 17 na ithio guku kwa Moses Kanyira TV ithwe tukiririo wega na tuthiete na mbere na mihango na gicokia ngatho ni weguthiaga na mbere unyitanite na ithwe na utunyitiriire ni wega guthi tunyitaniriire hamwe haha kwa haha guku kwa Moses Kanyira TV gakunyita gintu ngeti mara mote tulagi gatheti-ini ya Daily Nation muthenya wa mothe na gatheti ya Daily Nation muthenya wa mothe mwetekira mukiarangi mutungu makandika headline njiri magacoka makamodereria kana kamotereria karatathi-ini ka white makandika Kenya on brink of a world power seat uguo ni kuga Kenya muthenya wa mothe ni gukorwo iking'eng'ana kuona kana kuona gite kinene gia thiini wa thi gia kanji ya urangeri kana gia kamiti ya urangeri kanji-ini ya United Nation kaya mabũrũri ma ũrũmwe kuria muthenya wa mothe kuragituika Kenya ni gukorwo gikio kura ugetha kamweke kau na Kenya gukorwo gicindana na mabũrũri mwanya mwanya ari ndumwe na mabũrũri mangi ta Djibouti na mabũrũri mangi gitaro-ini gia thi ndeto tukumenyetie wega page-ini ya gatano uyu ni minister wa urangeri niwe defense cabinet secretary Monica Juma ni akorirwo akiheo kanya gutungata kanji-ini kana kiama-ini kia EU mwaka ucio urathirire na ni mundu gwitwo minister mwandiki mukaru wa maundu ministry ya maundu ma nanja niwe Macharia Kamau riu ni amwe aria makoretwo laini-ini ya mbere hari maundu ma nanja wa bũrũri uyu tondu akoragwo arugameire maundu ma nja wa bũrũri uyu mundu gwitwo PS Macharia Kamau na riu ni turagithii na mbere tugagikiona hari iguru gatheti-ini uragikiuga ati vicious fight over iguru muthenya wa ira bunge ya Senate kuragituika undu urambiririe ta uri na mutaratara wa kwariria horo wa kuhagurwo kwa governor ani mwembu wa iguru kure kaunti-ini ya Kirinyaga uracokire uragarũrũka uratuika ni ta macindano ma guikaniria ciugo kure bunge-ini ya Senate kuri aria makoragwo mari mwena wa ODM na makoragwo hakuhi muno na mwena wa President Uhuru Kenyatta riu acio nio maraugire marenda wa iguru arorwo ni kamiti ya indo 11 na aria mari mwena unyitaga William Ruto Mbaru munini wa mutongoria wa bũrũri makauga marenda arorwo ni Senate yothe ndeto ino irathiire uguo kinya ria mwisho aria maraugaga wa iguru akorwo akirorwo ni kamiti 11 marahotana thutha wa kura guikio na riu wa mundu gwitwo wa iguru akorwo githuthurwo ni kamiti ya memba 11 na riu kuragituika ati timu ya mbere ya China aria mari guko bũrũri-ini ndege ya mbere iri na Achina 200 niretekerio kuma guko bũrũri-ini utuku wa ira yerekeirie andu acio kuria kwa bũrũri-ini wa China thutha wa kuga ni marenda gukorwo makiinuka tondu Kenya ndiharĩrĩirie gukorwo ndi na njira numu cia kuhura na murimu wa COVID-19 na riu coronation threat to expel official riu kuragituika ati rũrĩrĩ rwa Tarai kuria mwena wa Karenjin riu ni rukoretwo rukiuga ati ni rutitirithetie mucemanio uria wiriga wa gutua mundu gwitwo William Ruto mwaria wa ruriri ruu mucemanio ucio wari mwekire mukonde ni timu iyo kana ni Ndundu yothe ya Athuri na gwagituika ni kuraikirio kinya kura gatagati ka Athuri 24 kinya 25 23 marauga ati mucemanio ucio wari mwitikiriku na uguo uria urakararie naguo munini wa muikarĩri gĩtĩ wa Ndundu iyo ni aragikirio nja ni undu wa kuheana ndeto itari na kuria ire riu uguo niguo gukiri na nitugukorwo tukirora ndeto iyo page-ini cia thiini na riu ndeto ya ndakuhutiria ni ati muthenya wa ira bunge kurahanire kurambiririo wega kwariria mutaratara wa uikio iguru nja ni bunge ya kaunti ya Kirinyaga na undu ucio kuracokire uragia uratuika na njikaniria ya ciugo guku na kuria mwena uria nyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta na ODM riu ugekiuga ati mundu gwitwo iguru arone kamiti ya andu 11 na yangi makorwo mwena wa munini wa mutongoria wa bũrũri maragikiuga ati mundu gwitwo iguru arorwo ni bunge yothe no mwena wa aria maraugire arorwo ni timu ya andu 11 rahotana na riu iguru akorwo ni andu a timu 11 andu aria marari thiini wa bunge mara senator 45 a total of 45 senators
kana ando seneta 45 nio maraugire ati marenda wa iguru rone kamete andu 11 na arenge marendaga athie bunge yothe marari 14 koguo rwo iguru agukorwo akirorwo ni kamete andu 14 kana githuthurio ni andu 14 kana hihi ni agire ukiinuka kana ni agire gucokerio giturwa giake na aria mareganaga hamwe nao marare mundu gwitwo Kipchumba Murkomen wa Elgeyo Marakwet, John Kinyi wa Laikipia, Mithikari Nturi wa Meru, Aaron Cheriot wa Kericho, Susan Kihika wa Naikuru, Christopher Lang'at wa Bomet. Aya nio maraugire iguru aragire gukorwo akirorwo ni timu yothe agere makinya mothe ma gukorwo akirorwo ni bunge na aria mkora gitwikire gukorwo marathurirwo gukorwo magikario iguru thi kamete-ini yo kumuhonga mahori na gwetha uira muiganu na gwetha kihoto kia miena eri kia iguru na kia mundu ugwitwo kana bunge ya kaunti ya Kirinyaga ni hamwe na mundu ugwitwo Malala Abshilo Halake, Moses Kajwang, mundu ugwitwo Michael Bito, mundu ugwitwo Beth Mogo, Anwar Loitop-Tip, Philip Mpayeti, Beatrice Kwaboka, Stewart Mazeo, Judith Pareno na Mwagigethie wa kuma kule Nyandarua. Riu tugithie na mbere riu no ndeto ya Waiguru kuragitwikira gitariria uria Waiguru abatire kuria rutaga wira ruhonge-ini rwa finance agicoka agithie roguo agituo kana akiambatira ngathi agithie akiingira kwa NYS akiheo giturwa kuu agicoka agigikiuma kuu auma kuu agigicoka riu agithie kuria kaunti ya Kirinyaga arita governor na riu aracoka riu arakihaguru riu maundu make maroretwo kana makorwo ni timu ya andu 10 na umwe thiini wa bunge kana seneta 11 na nĩ ndenda kuhutiria ngebeji ya kana ni atero rũrĩrĩ rwa Tarai kana muhirega wa Tarai kule mwena wa Nandi riu ni uingatite munini wa muikarĩri gĩtĩ Christopher Kayogi ni undu wa kwaria ndeto ya maheni na gukana mucemanio uria mari kuo akiuga mucemanio ucio ndwari mukinyaniru makiuga mucemanio ucio wetĩtio na uiguithanio na wari mukinyaniru na riu magakimuingana ni undu wa kurekeria ndeto ya maheni ya kunyururia munini wa mutongoria wa bururi na kunyururia Ndundu iyo riu ni arikitie kana ni marikitie guikia kura kugerera ndeto iria rekereirio ni muikarĩri James Basi na mwandiki munene wa ngwatanĩro kana wa muhiriga ucio Saina Moses Saina magakiuga gatagati ka athuri 22 hari 25 riu nio manyitete mbaru guikio kwa mundu gwitwo Konyagi ja makiuga one mahitukirie na ugio mwete mundu gwitwo Ndagĩtarĩ William Ruto niwe mwaria wa rũrĩrĩ rũu kana no mutongoria wa rũrĩrĩ rũu kana muhiriga ucio na riu Kenya ni gukorwo getha kamweke ga gukorwo thiini wa kiama kana thiini wa Ndundu-ini kana thiini wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rũhonge-ini rwa security kanjo ya security kana ya ũrangĩri kamĩtĩ-inĩ ya AU kana kamĩtĩ-inĩ ya UN ndeto iria iragituika ni kura igukorwo igikio na Kenya ni mabũrũri mwa mabũrũri maria marakorwo makienda giturwa kiu hari undu mwe na bũrũri ungi wa gitaro kia Africa ta Djibouti kuragituika kura icio igukorwo igikio mathaa-ini mathaa 10 cia hwaini mathaa ma guko bũrũri-ini kuria riu Kenya iretha kanya ga gukorwo ikiingira history-ini okorwo ningi iri na uge kana iri na kayo thiini wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN kuragituika mabũrũri mangi to Kenya ona nja wa mabũrũri mangi no mathiete na mbere na gukorwo magietha kanya kau kuria gugukimenyekana thutha wa gugeikio kura uria maundu ma gukorwo magigithie riu Kenya iri na mwihoko munene thutha wa kura gugeikio ya gukorwo igikiona kanya kau thiini wa gutungata ngwatanĩro-ini ya ũrũmwe wa mabũrũri ni tugugieterera tukione maundu uria maguthie kana Kenya hihi ni gukiona kanya kawona kura ciarikia gugeikio na riu tugithie na mbere ni ati riu feji tugikiambata kwa makinya feji
peji ya gatandatu ni ati andu aria makorwo mari mwena wa munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto riu ni maugite ni marakuruhanirie ODM na ngũ iria ciaumirire mwaka wa 2007 thutha wa gĩthurano kia ngarari cia gĩthurano kia mwaka wa 2007 makiuga ati mubango ucio wa ngũ icio warehirwo ni uteti wa gĩko uria urarekereirio muthenya wa ire kana ureketie kurekererio ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa Secrecy Organization rwa Wikileaks undu uria ona kuria uguo mundu gwetwa Ruto ari member wa ODM hindi iyo kiria yari na andu Pentagon yari na atongoria ngita Raila Odinga uria wari ODM leader na uria wari munini wake ari Musalia Mudavadi wa ANC Muthio, minister wa utari na Jibarara na mundu ugwetwa Joseph Onyaga. Acio ni maria mari thiini wa ngwataniro iyo ya Pentagon na gwagituika ati riu ni mokerire Raila Odinga akiuga ni undu wa mibango iria yabangirwo ya ndoro kuringana na Wikileaks na makauga mundu gwitwo Kimilili MP Didmas Barasa arauga kiama kia ODM party gikora kiama kia ODM gikorwo githondekerwo mithingi-ini ya propaganda kana muhuhu. Tugithii riu na mbere na kungetie maria mamotetwo rangi tugathikinya feji ya kanana riu ndege ya mbere ikuite ake a China magana meri iraumire goko bũrũri-inĩ ũtukũ wa ira mathaa ma thaa 5 nĩ magĩtigĩra gũkorwo nĩ makobanĩra nĩ mũrimũ wa corona gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa gĩtuĩka nĩo marakoretwo morĩtie uge ũcio na thirikari ĩrawĩtĩkĩra na rĩu nĩ magana mana kwoguo ndege ĩyo ĩngĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩgĩcoka gũkĩũmbũka merekerie bũrũri-inĩ ũcio wa China. Na riu kuratuika riu kwina mwihoko ungi wa kumenyaga andu aria mari mahutanitie na andu aria mari na corona uria mangigikorwo makinyitikana u ni thutha wa ndeto igagikihithuria ati researcher atatu ri nio maretwo biochemist nio Donatus Njoroge wa ruhonge rwa ukinyaniria wa KIT kana mutaramu wa IT mundu gwetwo Gideon Kamau na medical doctor Jesse Gitaka riu kuragituka na mathondekete nyamo ya gutrace andu aria mahutanĩtie na mũrimũ kana andu aria mahutanĩtie na aria mena mũrimũ wa COVID-19 iretwo COVID trace na kuragituka riu mamithondekete undu no ihote gukorwo ikirorwo ni admin wao no ikorwo ikirorwo ni ministry ya ugima wa mwiri kugerera thimu ya Android. Na riu tugithii na mbere ni ati riu feji ya 11 riu kuragituika ati county niyo nyene mugunda wa Kahawa Westland county owns Kahawa Westland court rules riu kuragituika ati kwata kugia na ngucanio ya miaka 30 ya kugucaniria mugunda wa Kahawa West uria kuragituika ati for more than 30 years, a Nairobi land buying company has been laying claim to what is now known as Kahawa West Estate. Kuragituika ati ni igoti riratuire ngucanio ya miaka mingi kuria kuragituika ni mugunda wa Kahawa West Estate wa eka 154 uria ukoretwo ugituika wendirio mwaka wa 1970 ni undu wake kugerera kindu getagwo tenant purchase scheme no igoti inene kiumia kiu kirathirire ni rioririe kambuni ya Kamuthi Farmers Cooperative Society ikorwo igitransfer mugunda ucio wa mabilioni ma mbeca kuri county government thutha wa gwituika ati kambuni yo kana society ya Kamuthi ni ahenirio ikigura mugunda ucio uria wendeirio warikitie kwenderio Nairobi City County kana warikitie kwenderio county kanji ya Nairobi miaka iyo nigetha guthondeka kindu gitagwo Kahawa West Estate nindo wa guthondeka kindu gitagwo sewer project miaka-ini ya 1970 uria natwire uguo ni Jaji Lois Komingoi arakioririe deputy director kana munini wa director wa High Court gukorwo akicungiriria ati ucenjania wa document icio no wakorwa ukirika kana ni wakinyanira. Na riu kuragituika macira mothe guku Nairobi makorwo magithi online on Nairobi court cases to be
filed online kurage tuika ati mashira magoko Nairobi riu magokorwo kigerera ruhonge rwa judiciary kana rwa cirithania kugerera online na ndeto karekererio ne mwandikithia munene wa igoti niwe Ann Amadi aragikiugire ati ne ona oyo ni horo wabangitwo unlike before kana ona uria gutarare mbere ya coronavirus yumire mamashira mengi mathi ya igoti-ini no Amadi akiuga ati riu itua riu ni ria gukorwo ri kihimbiria technology ya kiriu hari ruhonge ru magoti na riu kore account tukarora mundu gwitwo Charity Ngilu riu ni uretie thirikari nene ni arenda thirikari ya account ya Kitui ikorwo ikibunjwo ndeto ino ithiete na mbere gataririo ni ngatheti ino ati mundu gwitwo Charity Ngilu riu arenda bunge ya account ya Kitui ikorwo ikibunjwo na Ngilu uria wathurirwo na kiama kana korwo wa kiama kia NARC riu aragikiuga ati ni maratanya gukorwo makiacegenecia hari ward ciothe 40 nigetha morie President Uhuru Kenyatta akorwo akidissolve kana akivunja thirikari ya county ya Kitui na kuragituika ati undu uyu riu ni urakorwo ukionekana thutha wa maundu mwanya guthogothana tondu riu MCA ingi ni akema kia Wiper na nio makoretwo makegagia Ngilu kuma riria athurirwo governor kuma mwaka wa 2017 kuragituika ica ikui ni mararagire kuhitukia andu aria athurire kuruta board-ini ya county nio county public board waikionekana wira ndungikirutika ni undu wa ukorwo ni arahingwo kana maundu maingi maria arauga ni marakorwo makihinganwo namo ni MC acio aringi ni akema kia Wiper na riu KTDA Kenya Tea Development Authority ni gucokeria arimi bilioni 3 ni undu wa fertilizer iria mareherwo no matiacokire gukorwo makireherwo thutha wa kindu gitagwo murimu wa corona gututhuka ndeto na yukite thutha wa kuonekana gutire njira ingihuthika riu kugira fertilizer na uguo no kinya makorwo magicokia mbeca icio riu njira uria icio mbeca icio gucokio ni hindi irariririo na riu kiama kambuni ya KPC ya Kenya Kenya Planters Cooperative Union or KPCU ready to start milling Meru coffee kwa tuka kambuni ino ne cooperative ino kana thaithi ino riu ni haririirie gukorwo igithia kwambiria guthia kahua kuria mwena wa Meru kiumia giguka thutha wa kurikia mutaratara wa gukorwo ni iyukitie ithe icigana na mwena ucio ndetone karekari no mundu gwetwo Julius Kimanthi niwe ukorwo ukiadvise maundu ma technical kana technical advisor na ministry ya na udomwe kuria thiini wa ministry ya urimi hatiro tangaja riu tukira wa veji cia mathako ni ati riu mubira wa maguru uria ukoretwo rugamite kuria ligi-ini ya Ngeretha kwa ihinda ria thiku 101 riu ni ukinyite muthia thutha wa timu cia Ngeretha ukorwo ni kwambiriria kuonana muthenya wa umuthi na cionana muthenya wa rucio cionana muthenya wa Saturday cionana muthenya wa Sunday na cionana muthenya wa Monday na endi mubira wa maguru ndiragikoya thikiria uria maundu ma ukorwo kwambiriria muthenya wa umuthi ligi ya Ngeretha kiambiriria muthenya wa umuthi mathaa ma thaa 2 cia utuku timu ya Aston Villa igukorwo igicikana na Sheffield United na ria mathaa ma thaa 4 cia utuku riria andu marenda kuigirira thaa 4 cia utuku na dakika 15 andu maya kuigirira uria mamenyerete tondu muthenya wa mothe timu ya Manchester City igukorwo igikarangana na timu ya Arsenal na ria muthenya wa rucio timu ya Norwich igathaka na Southampton kwambiria thaa 2 cia utuku Tottenham nao makona ngucanio ndito makere na Manchester United ona ria tuko gutiga komwo tene tondu Tottenham na Man U magathaka thaa 4 na dakika 15 cia utuku muthenya wa rucio muthenya wa Saturday na ria Watford magakorwo magithaka na Leicester mathaa ma thaa 8 na nuthu cia hwaini Brighton magakorwo kana West Ham magakorwo Brighton mathakire na Arsenal mathaa ma thaa 11 cia hwaini guciria marikire ngucanio igiri Arsenal thake muthenya thake Saturday no kuhotekeke ni tukuona Brighton mathake na Arsenal thaa 11 cia hwaini West Ham mathake na Wolves thaa 1 na nuthu cia utuku Bournemouth na mathake 9:45 thaa 3 na dakika 45 kana thaa 4 tigaetie quarter muthenya wa Saturday utuku na ria muthenya wa Sunday Newcastle magathaka na Sheffield United mathaa-ini ma thaa 10
kana mathaa-inĩ ma thaa 10 Aston Villa mathake na Chelsea mathaa ma thaa 10 cia hwainĩ Sunday thaa thinacara ndagĩka 15 cia hwainĩ Everton no magathaka na Liverpool mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ. Hatirĩ tũtangaja macio nĩmo twangetia thĩinĩ wa marĩa mamotetwo rangi ngucanio cia ligi ya Ngeretha gũcokereria KPC gũthĩa kahũa kũrĩa Meru twarora ũrĩa KTD gũcokereria mĩbataraitha tondũ ndĩhotire kũgũra mĩbataraitha ĩyo nĩ ũndũ wa corona na rĩu twarora maũndũ megiĩ Ngirũ arenda kaunti yake ya Kitui hingwo na tuona ũrĩa nĩ twakiona ũrĩa igoti gũtua atĩ mũgũnda ũrĩa Kahawa West nĩ wenderio kanjũ ya Nairobi kũragĩtuĩka kũrĩa andũ mathondekete app kana njĩra ya kuona andũ arĩa mahutanĩtie na andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa corona. Twona maũndũ maingĩ China 200 nĩ marahaicire ndege marorete kwa ũtukũ wa ire. Ningĩ nĩ twakĩrora ũndũ wĩgiĩ maũndũ megiĩ Kenya gũkorwo ĩgĩetha kanya ga gũkorwo kanjũ-inĩ ya ũgitĩri kũrĩa gũkorwo gũikio kura ũmũthĩ hwainĩ na rĩu rũrĩrĩ rwatarai gũikia mũikarĩri gĩtĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Ndundu ya Christopher Kanyogi nĩ ũndũ wa gũkararia mũcemanio ũrĩa wĩrĩga wa kũigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Thũmbĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa mũhĩrĩga ũcio wa kana wa Karenjin. Na twarora gavana wa igũrũ rĩu wetereire gũkorwo akĩrorwo nĩ kamĩtĩ ya andũ 11 thutha wa mbunge kũhĩtũkia ndakarone mbunge yothe arorwo nĩ kamĩtĩ ya 11 na rĩu nĩ twakĩrocoka harĩa twambĩrĩirie na headline ya ngathĩti ya Daily Nation ĩragĩkiuga atĩ Kenya on brink of world power seat. Kenya rĩu ĩtikairio hanini kũratuĩka ĩtigĩti hanya ni na marigũ gũkorwo ĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩnene mũno ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri UN ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ na mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa the United Nation. Hatirĩ tũtangaja ũcio nĩguo mũthia wa marĩa twakũng'eteria mũthenya ũyũ arĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩrĩo Juni mũthenya wa gatatũ kana Wednesday mweri 17 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2020. Nĩtwerekana harĩ na message ciganona o rĩrĩ ndĩragĩkiumagara we wagĩkĩnyitanĩra nani ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera kĩndũ gĩgĩtagwo kũgerera kĩndũ gĩtagwo YouTube live na ngwĩraga nĩ hũthũ tondũ gũthiĩ harĩa wandĩke Moses Kanyira TV na wandĩka Moses Kanyira TV ũgatũkora nĩ tũrĩ live and direct na ũngĩrora wega mũno nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩona atĩ rĩu tũrĩ live and direct na ndĩrenda gũthoma message ciganona. Ani Jerry Wahome asante sana urauga ati uri Kahawa Sukari Kahawa Sukari tuko pamoja ali sinyoka figuri mone Moses Kanyira tuned Rafael Dirago na urauga Kamulu tunde huku ni thayo muige thank you muno Bete Muthoni de kuofio Johnny Jega niko ndani sana Jeshi Production from USA asante sana Johnny Jega arakiuga uri hamwe na ithe muno Frank Mwagize na kurutiko tunda asante sana gacokie gathani ndwanyu mwanyitana nani tuking'etie marama moteto lagi muthenya wa Wednesday gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV gwĩraga gũkũ tikuo kumagwo gũkũ titakuo kumagwo na gwĩraga tunawapenda tena kwa sana na wakina twang'etie marama moteto lagi gatheti-inĩ ya Daily Nation muthenya wa mothe tidia thayo. I love you, I miss you. Check me when I'll check you again. Check late. Tunawapenda tena kwa sana.